Arumereri a mubunge Rigathi marokire igoti-ini riu kwa wingi niguo kurugama na mutongoria wao. Ciira uma igoti-ini ria Nyeri wandikithitio ni muikia wa kura umwe wa Mathira agitetia uhotani wa Rigathi Gachagua. Itua-ini riake Justice Ciira augite ati Rigathi ni athurirwo na njira ya kihoto na waragania. First respondent was validly elected as a member of parliament for Mathira constituency in the elections held on 8th August 2017. Wakiri wa mubunge ucio wa Home Gikonyo augire ati cira ucio ndurari na muthingi murumu wa kwirugamia igoti-ini. Itumiria ciothe aheanite cia kuregana na githurano kiu itire na kiene ni cia maigirira na mutugugiko. Uria watwarire cira ucio igoti-ini Maiko Gachuru ndanahota kuonania uria mawatho ma githurano maunirwo na njira ya uheani wa mahaki kuri aikia a kura, kana ona uria augite mihango ya utari wa kura ni aigireirwo. Oho auga ati ni gukorwo agikinyaniria ciiraniro ciake kuri andu a Mathira. Kwenda riu twitikirio tucoke wira wa gucaria mabarabara marami, wira wa gucaria mai ma kurima, wira wa guthondeka macukuru maitu nigetha Mathira coke ya githomo ria aturaga, wira wa gwikirira andu thitima aria batari na thitima, turekwo tucoke wira-ini tondu horo cio niguo mwega. Andu-ini ha Inooro TV de county ya Nyeri, jetagwo Martin Munene.